Kwero atia munene? Sorry. Oh, ndina cucu wi ha murata wako haha kabati. Ndendo mugeithie no murehere kameko tondu twi live. Cucu tageithia muthuri wetagwo Munju ucio mwire akurehere gas. Ndakora ndaga ni ihenya na kwega biyo. Mwathani agocwo. Amen. Yakiro ni ucereirwo. Ni njereirwo ni morio wakwa haha. Ni agucereire hau. Egwathana ri. Tugaga yesa. Mwire ndurenda kuruga na ngũ ringi. Ndirenda kuruga na ngũ ringi. Riu nanjie rucio ri. Nyakunjira gwaku niko. He mundu ugatuma wakwa uri utwaraga niakakurehera rucine. Rucio kuma rucio ukaruga na gasi. Ndumwire arathimwo. Rathimwo muno. Amen. Ni ukareherwo rucio. Ona kibiriti agwakia. Taigua. Ngai ale kuona. Amen. Nona riu niwagia na gasi. Nginya no wahaya. Thank you Mojos. Thank you ba. Nigukwira ni ha kabati ha kabati wa duka-ini ha. Thank you muno, thank you. Asante. No igua ni njeraga na andu mena indo riu no waheo gas. Riu gutire kuruga na ngũ. Riu ningwira engineer haria akoya. Ureherwo gas haha. Coka wonie uria yakagio. Ithe nduona maundu maku ni macenjia. Ni macenjia. Na niguo ngwendire murio wakwa. Ni unyendire biũ. Na ndirakwira ukae maingĩ. Wow. No kahunjia kiugo kia Ngai. Niguo. Ukaga maita maingĩ. Na ndakwira ni ndiendaga guthoma. Ona. Oguo ngurehere nginya Bible. Twarikana hatiri na heho riu. Umuthi gutire kuigua heho. Gutire kuigua heho. Kwene ndungiaria. Hutagia maguru guo ngaigua mahete. Ngamenya. Ndagararwo ni mbĩa na nyaru. Nawe barukaria giko ni komete ri. Ngomete thi. Gakonia. Igå rakomera gakonia wä na gä tanda kä thaka å harä a thä inä. Ndetereire ihinda rĩa Ngai rĩkinye. Ithĩ rĩtiagä kinya rä u. Na ndakuona. Niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ndĩ gwaku rĩrĩa ngũkunda gĩkombe kĩa ndubia rĩ. No ngũrenga raibu ĩno rĩu nyinũke. Menyete atĩ nĩ ndanyua cai kwa maitũ rĩu. Mũndũ ndutire kĩa ndutu. Cucu Jacqueline Wanjiru. Ti Cucu Jackie. Cucu Jacqueline Wanjiru. Ndigacoka. Na no ũrĩa ũkuĩtwo na ngari ya goro. Ici cabi cia mũrũguo tatwĩra mata gĩthũri-inĩ gũkuo nĩ atĩa. Rathimwo ngari ĩno ũthiage wega no kamũkinyia. Amen. Harĩa hothe arakinya. Amen. Na mutumia ni akwira ari korora gotwara muthenya no uyu woka akugirita gituku uyu akwira ari korora gotwara muthenya uyu ni mundu mwega uyu ni ukahaha uyu ni wakuyu yani muthuri gone wa na ni gwetu kaige mumu Domo ni ojo
Njo mwe kado na ni ujo kado. Oh, wiciragia ni andu eri tofauti. Wiciragia ni andu eri tofauti. Riu njugaga mwena uyu. Oh, nake riu uyu ungi ugeciria ni uyu. Kanjito hau. Nake akoragwo mwena uyu. Ngigwita no ngakoragwo. Rimwe ni akoragwo athiete. Na akoragwo athiete. Nake ana nguga. Maita maingĩ. Na batite. Thiĩte thibitarĩ. Riu uyu guku na ndamwira njethere kamugunda na guku. Kamugunda uyu ni egukona. Ĩni uyu ri ona mutumia uyu wake ri anjira guku tumigunda ni tuonekaga. Riu nani riu ndigugietha kamugunda. Kamugunda ona haha riu nigetha tukiriganie. Ĩni. Guku ciekuo. Roti maguta. Guku ni kuri? Yeni. Njega muno. Ugo mutumia waku ni abanga wi. Iyo ni advert na nene rehagirwo goro na riu ndiraigua ni athiete riu eregeire kuheana namba. Riu andu aria mendaga migunda guku Kabati. By the way haha no ndimo connect. Andu aria mendaga tumigunda guku Kabati. Haha etagwo Kabati town, Mithi. Sabuka. CCF Gikono. Gikono na guku gwa Gacathi na haha Gacathi wa Thuo. Ungihurira madam uyu wetagwo Madam Rose. Oh, ne u connect na kamugunda heana namba yaku, take advantage. Mirariri namba yakwa ni 0706 905 976. Cokera ringi 0706 905 976. Jitagwo Rose kana Mama Jacqueline, Mama Jeff, Mama Jasmine. Wow. Riu we ungigua ni wenda kamugunda na haha Kabati. Na ndona gwakitwo gwakitwo muno ni kundu kwa kuna thitima, internet, maĩ barabara cie sawa biũ. Nona cucu uratigite gitendi community ugathie na guku. Atiriri wathinekanio ri. Tutige nande tucio tutigire icio tutirario muthi. In Jesus name. Ora. Tiga gutindire ho. Ni uguo. Thank you. Riu ri. Cai ni uheire turikie. Rehe tunyue tuthie. Na ndo andu majoendete wo Mrs Joshua ni moe engineer Joshua Maingi. Ni mutumia wake. Ni. Tumia matiri na itherũ thikũ ici. Atumia matiri na itherũ thikũ ici ni marauga. Ni ona ni wega auge. Aria mererera ihu matigakione muiritu. Ngari ena namba. Menda gucokerwo nyumba ni mo. Architect haha. Ya, uyu niwe muthuri wa Rose. Nake wira wake ni ndi wa ndubia. Nake wira wake ukorwo wi wa gucora nyumba. Wagura mugunda guku magagucorera ndukajihuririe ni sawa. Thank you. Uyu nake riu niwe wantumire ngamenya mutumia uyu. Etagwo Pastor Kahinga twaturaga nake ndandora thana thamira na guku. Ndaigana go. Ndari muceke. Ndandora gutiari thai. Gutiari thai. Ina Pastor Murage no ithuĩ tũĩ. Chief Murage. Chief Murage. Yeah. Wow, thank you muno. Tondu wa uka kunyitirira shows. Twahakikisha twamukinyia gwake. Thank you Mr. Karango ni kuingirira uhoro ucio. Thank you. Eni. Riu shows akenete muno guku. Atheketie andu othe guku. Arehete itura igima guku. Eni. Ithe ndũgũkĩona rĩu cũcũ maũndũ make nĩ macenjia. Maũndũ ma cũcũ nĩ macenjia. Ĩni. No twĩranire o kĩroko no marĩcenjia. No marĩcenjia. Nĩwona rĩu nĩtwanyua cai gwake. Kwa mũndũ ũraheagwo kĩraro nĩkuo tũranyua cai. No mwĩre kau gakwa harĩa ndakaburia njĩre. Naigua rĩu nĩ wagũrwo kaburi. Enda kaburi kanini ambanĩrie na kwambate. Rĩu anjĩre hega gwakĩrwo wega kaburi rĩ. Naigua kaburi na nĩgagoka rĩu. Kaburi na ĩni. Gako kaugo kega ri unjire mutumia ucio mwire kaburi goke kau unjire
nigetha tukwe kindu gia gukuiga guku biu waigua engineer ne kaburi ona uga ne agukurehere nawe makaburi kauga nigetha nyeki ino itige kuma icio ni ciugo itangihenania nacio tondu nie ndio haha uguo no nginya ndauga ni ndega atia ugathi ugatua tunyekia uguo wokoka ke riu nona ndungiona mathaa ma guthie ba Ndiona. ai ona gutire ona riu ri ona riu hindi warathiaga ndarari mukuru riu ndagikurire Jojo ne akongethie ringi riu na ni wakora riu Ndingethie. Ndingethie. Eni riu ni no inde kugiraga ngagutwara gwakwa ugathie ukarugirwo ugacoka ro haha Ngacokio. Nukwenda kumenya gwakwa muthenya umwe eni kugutwara ebata ni ukanjira ukwenda guthie mwena uriku Tondu wangena iri. acha ndunanyita ndauga atiriri barabara iria ukagerera acha ndi wa kumwe acio nake atengerire turari uhoro wa njira Bata no iri kungi. Ini twiri gu Kunginya. Sijora tondu rio wari comedian. Reke ngwire. Reke itukaragia. Ngai. Na tugathikaga. Tondu hwai ndungirathekire. Hwai ndingirathekire. Kwanja nĩ maithori. Nĩ maithori. Ndatindaga ngĩrĩra. Kira sa. Na wina cabingi ngo hindi iyo. Hindi iyo ndĩna cabingi ngo. Kwene no ngongĩaria. Mahete. Ũretia tũmaĩ twa kũnyua. Nduhe tũmaĩ. Magaikara. Nduhe tũmaĩ. Ona ni urageretie uikara kiandu. Utigite mucii muthaka ugathii na kuu. Nginya bafu nyumba. Imagine. Siro. Ono ithiru ya tutaithu turagitugwithitie muno guku. Tiga ũguo. Ni. Ndĩrakwĩra ndirathiaga. Ngarĩra. Ndaririkana. Ngarĩra. Araiyetwo ciringi 150. Imuturite ta kirondo. Ena nginya obi eno arairwo 150 arathie borithi na arathitanga ena obi tanjira no cio rakuira 150 Gĩtambaya. gwathire atia nigetha ciure 150 Ekire ũguo akĩgutha gĩtambaya akĩhora 150 no cirurĩte. Mũirĩtu ũcio rĩ Ngai nĩ mũirĩtu wakuire akĩambĩrĩria kũrĩra aca nĩ mũndũrũme. gwathire atia andu Kamenya wĩna mbia. Yani rĩ mũtumia atĩrĩrĩ ũciohetwo haha githĩ ndũraciona. Rĩu mwene mburoti rĩ agĩũka akĩnjĩra cũcũ ndĩha nyũmba. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mbeca na tiga 150 ĩyo ndarĩ nayo. ona ndu itherũ uratiga nyũmba ugathii gukombora. Ndiarĩ kĩndũ kĩngĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ cũcũ ndũngĩamũrĩra. Niĩ rĩ ngĩmwĩra aca ndirĩ kĩndũ. Nĩguo aguthire gĩtambaya akĩhora. Nawe ko ndarĩ na hinya ingĩamũhũrĩte wega no nake Ngai akĩndĩhĩria mwena ũngĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ akonyoretwo akonyoretwo kanua kaiuma ga thakame.
agũthiĩte cũcũ wa nĩgĩte. Agũthiĩte 150. Mũthenya ũyũ ũngĩ akonyoretwo gũkonyorwo. Rĩu agũtunya igana rĩa 50 rĩ. Oire ikinya rĩrĩ. Ndathire borithi. No gĩthitanga. Na ngĩthitanga ngĩheo ũmbi. Ĩndĩ kũu borithi ĩyo ya kũu ndĩrĩ ikinya rĩa ũingĩ. No ũmbi. No ũmbi. Ndahe. Arĩ haihu. Wendaga atĩa rĩu mũndũ ũcio gũcoka. Nĩmahĩtirie mũno ituo. Nĩahĩtirie mũno. Ngĩenda mũndũ ũcio erwo atĩa acoke icio. Acokie mbeca. Kana okorwo ti ũguo rĩ. Tũngĩkũmũrĩhĩra nĩgetha ũmuohere. Tũkũmũrĩhĩra igana rĩa 50 ũmuohere. Kũmuohera nĩndĩramuohera ni. No ndakwĩra ahũrĩtwo. No ndarĩ na hinya wakwa. Ũkĩmenya no warĩhĩrio. Ngĩmenya nĩ ndarĩhĩrio. Ko ndarĩ na hinya wakwa. Ingĩamũhũrĩte bakora ici igĩrĩ. Yeni 150 icio tũmũrĩhĩre ũmuohere. Cũcũ gĩtawa kĩu kĩngĩ watwarire kũ kĩrĩa ndagũcanjagĩra. Gĩtawa kĩu kĩnĩkio ngwĩraga Karangu. Na nĩ mwarimũ na mwarimũ aratia nĩwe wamũgũrĩire. Mwarimũ nĩwe wamũgũrĩire. Na kĩmũna nĩamũreheire ngũ na nĩanjĩra nĩakũreheire ngũ. Nĩandeheire ngũ maita matatũ. Maita matatũ na kĩrĩa na mĩnyamũ mĩcakwe. Yarĩ. Nĩanjĩra nĩwe wamũgũrĩire gĩtawa kĩu na nĩamũreheire ngũ. Nĩ kwega. Kĩna kĩrĩrĩ. Gĩkwa kũrĩa kĩrasa. Cũcũ hana prodigal son. Andũ mokire. Prodigal daughter. Rĩu nĩ prodigal daughter. Ĩni no mene tũramũmenyete gũkũ kũmuonaga. No na rĩrĩa athire. Niĩ nĩtũranire atĩrĩrĩ. Ai cirukarĩ. Tondũ nĩtũkorwo tũmemenyerete kũmuonaga. Hiti. Ũkaũngeithie. Ũkaũngeithie. Nĩ gũkirwo. Athire kũ? Nilikuwa mwana kwa mtandao na shida mtaani. Arekete mutandao. Mtandao ya ndo mwathire kũyũ. Tũgwete wachaki. Wega kio. Athire kũ? Ndonanya na mutandao-inĩ. Ndĩrarehetwo nĩ. Sasa. Mũriũ wakwa. Ũrĩa mũkũrũ. Andũ maihũrire gũkũ. Cũcũ kwerirwo andũ. Koguo rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu we cũcũ rĩ. Rĩu ndĩrenda ũrugĩrwo wega haha. Ona nĩtwanyua cai. Rĩu tũrĩe tũinũke. Tuge Ngai akũrathime. Na rĩu ũkĩmenya maũndũ maku ũguo twarĩkana nĩ twamarora ituguo. Rĩu gũtirĩ gũthiĩ rĩu kabũri nĩge gwakĩrwo haha. Kabũri nĩwona injinia nĩakũnengera kabũri mena mũtumia wake. Na tũcokeria arĩa othe maraugĩte nĩmekwenda kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ ngatho. Mũmenye mũtumia ũyũ wĩ sawa moko-inĩ mega ena nyũmba nĩwe ĩno. Na tondũ tũrĩre wake rĩu ti mũritũ. Na gwake nĩkuo gũkũ. Na ena family na ndĩho nĩtũkũmũnyitĩrĩra. Mũreke tũmũnyitĩrĩre ũrĩa othe tũkũhota. Na Ngai witũ aromuраthima mũno. Ũguo nguga mũgĩe na ihinda rĩega cũcũ nĩũgũtũhoera. Nĩ tu ũratũhoera nĩgetha tũthiĩ rĩu. Rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru gũtirĩ kĩndũ. Amen. Rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Roho Mũtheru gũtirĩ kĩndũ. Amen. Ngai ũroke rĩa na rĩa kana gĩtega. Ani ũrocoka ũgĩtuoneka baba witũ nĩ ũndũ wa ciaku mũno tũrigicĩrie na atũmĩra nĩ wega nĩ wega Ngai mũno. Yesu kĩrĩ witũ nĩ ũndũ wa Ngai na Amen. Amen. Amen.
So Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega rĩu cũcũ safe. Na cũcũ arĩ sawa. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩhiko kĩariganĩra kũgũra ũmũthĩ rĩ. Ngiri ĩno githĩ twekũrũgamĩrĩre kĩndũ. Ũikie harĩa thĩinĩ. Nĩgetha ngiri ũgũre kĩrĩa ũraiyĩtwo 150. Ĩyo nĩyo tũgũthima patience nayo. Rĩu ĩno Atinda gũkũ rũciũ tũmenye nĩ ahĩtũka kĩgeranio. ya njomo. Ngiri haya tamũnengere ngiri ehe tuone harĩa akũmĩiga ndũkohe gĩtambaya-inĩ matikaguthe gĩtambaya rĩngĩ. Matikaguthe. Ĩĩ tawe harĩa wamĩikia kaĩ. Hau waikia hau nĩho. Kĩu nĩ kĩheo gĩakwa na mũtumia ũyũ ũrĩ haha ũgũre kĩrĩa tũtanagũra ũmũthĩ. Rĩu mũndũ wa 150 nĩoherwo. Rĩu mũndũ wa 150 muohere. Ndamuohera maũndũ make mothe Magĩre rĩu mathiĩ. ndakahũrwo rĩngĩ. Ndakahũrwo rĩngĩ. Ĩĩ. Ngai amarathime. Amen. Rĩu nĩ twarĩkia ũreke rĩu tũinũke tũkarore ciana. Rĩu tũkwenda tũrĩ. Nĩ tũrarĩa tũtigũkĩrĩa rĩu. Thengiũ rĩu tianyua cai. Ĩĩ thengiũ.